Marauria riri ritwa riaku nigetha mamenye ni guko ri kumacereire. Gitagwo Kiarie wa Kimotho. His name is Kiarie Kimotho. His dad was Kimotho. My name is Kiarie Kimotho. Yeah. Do you hear who guys are speaking in English? Yeah. His name is Kiarie Kimotho. Yeah? Yeah. What was the time of your life that you most enjoyed? Marauria riri kuma aciarirwo tondu ni marakiona kwina meago thiku ici ri ni ihinda ririku ria muturire waku wakenereire muno? Ihinda riakwa ndaciaritwo kana ndaciarirwo 1922. Guka was born in 1922. Oh, okay. Yeah. Okay. Riu ni maundu ariku mwakenagirira hingo iyo ta anake kana ni mwakenire ta ithuĩ turakena? Riu ri mĩikarĩre itũ yarĩ mĩingĩ mũno tondu kwanja twambire kũrĩithia mbũri tukĩrĩithia mbũri nyingĩ nĩtwarĩithagia mbũri nyingĩ tondu mũthuri ũrĩa warĩ mbũri 50 ndarĩ mbũri ndataragwo mbũri. Riu kuma mbũri 80 igana magana merĩ nicio twahotaga kũrĩithia. Okay. Mbere mataririe. So Guka say what he did when he was young, what was fun for him was grazing. And someone who had like 80 goats or cows was considered poor because people had like hundreds of cows and goats. So his time he spent, his fun time was actually grazing because one person could be looking after like 80 cows or 80 sheep. Yeah. Ndio twarĩithagia rĩ nĩtwakoragwo twĩna ũndũ ũngĩ twetigĩrĩte ũgwati hĩndĩ tũrarĩithia. Harĩ nyamũ yetagwo ngarĩ na kana cui. Riu we nĩ ũramĩmenya ngarĩ kana cui. Nyamũ ĩyo nĩ ũngĩarorire mũno ndĩkae gũgũtunya mbũri tondu yarĩ njũgĩ mũno. Yarĩithania nawe wathiũrũrũka na haha ĩgathiũrũrũka nawe o ĩgĩcaria handũ ha kũnyitĩra mbũri. No rĩrĩa rĩona we wahana ta wathiĩko nĩ kahinga rĩ ĩkaguthũkĩra mbũri. So I think when we were grazing, he is saying the hardest time was sometimes the lion and the leopards and tigers would come. So it was very hard to herd all the sheep and take care of them from the like one leopards. Yes, because at the time, if you go maybe to look after maybe a herd, then it will go for the other one, and when it have a chance, it will get one of them. So there was still some, those are the challenges. So do we have nĩ kwarĩ thimo ciahũthĩkaga na thimo icio ciarĩ nyingĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno tondu nĩ ciathiaga atĩrĩrĩ ta kuga ndathiũ ĩyo rĩu nĩ thimo ndathiũ rĩu nĩ kuga nĩ ũndũ ũrĩa ũreka wathiĩ wacaria ũndũ ũrĩa ũngĩka ũgakĩrwo rugũra ũgakiuga njĩra cia tegi kana angĩkorwo he kanyamũ ũgũkĩenda gũtega rĩ ũrĩe rĩ nĩkĩo gĩatũmaga hagĩe thimo. He say there was a proverb, if I translate in English, it says, I moved this way and this way. I moved this way, and it's kind of his favorite proverb. Meaning, when you go this side and the other side, you are looking for something to eat. But then, if someone asks you, I moved this and this, you're supposed to say, those are the ways of the hunters. Because the hunters have to move here and there for them to get something to eat. So it's kind of proverb that motivates people to work. You need to move and move so that you can have something to eat. Right? Oh, so like, okay. Yeah. Got it? Another question? What has changed in the world since you are a teenager?
Kĩũria kĩu kĩngĩ-rĩ, maroria atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa warĩ mwanake-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũrona macenjetie? Kuma rĩrĩa ndarĩ mwanake-rĩ, maũndũ nĩ macenjetie maingĩ mũno, tondũ andũ anyinyi ekũrĩkia kũneneha nĩ makoragwo na mũgũnda, nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ mũno, nĩ makoragwo na mũgũnda, nĩ makoragwo mbũri ta icio ndagweta, na mũndũ nĩ eragwo nĩ ithe akarĩithie mbũri kana akarĩme mũgũnda, na nĩ etĩkagĩra ndaregaga. So he's saying one of the things that has changed, when they were young, someone would be given a piece of land where they expected to grow food and provide for the, bring food to the house. They could also be sent by their parents to go for herding, but no one would actually refuse. It was mandatory. You had to go. You could not actually argue about it. But now, let's hear what has happened. Haya, nĩ waigua mũndũ akorwo nĩ atuĩka mũndũ mũgima, nĩ etĩkĩrĩte kũrĩithia, nĩ etĩkĩrĩte kũrĩma, na gũtirĩ ũndũ angĩerirwo ĩko arege. Harĩa mũroiga kana mũroria ũrĩa kwarĩ ũtiganu wa hĩndĩ ĩyo na rĩu, kwĩna ũtiganu mũnene mũno, ona tuonaga tarĩ thĩ. Uka is saying, looking in the past and now, he finds like the earth has just been turned over. Because people are so respectful. There was no argument. Yeah? So you're given as a responsibility, you'd take it. But now, he finds like the world has just been overturned. It's completely different. Hey, Guka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩatũmirwo nĩ mamiguo kana thoguo ũrege. Ũtiganu ũrĩa wĩho wa rĩu na wa hĩndĩ ĩyo, ciana iria iciarĩtwo rĩu nĩ tũrona harĩ ũtiganu mũnene mũno, tondũ karerwo thiĩ wĩke ũkoiga ndigwĩka, ndigũthiĩ. So he's saying another thing he finds that if they were sent by their parents, they would do it very fast. But he has realized the children that are here nowadays, you are sent somewhere and you can even tell your parent, I will not go. So those are things that he can't actually, he has seen that have really changed. What are major historical events that you lived through or participated in, and how did these influence your life choices? Nĩ maũndũ arĩkũ macenjetie ma history na maũndũ macio mekĩkĩte-rĩ, rĩu mũgĩkũra gũcenjia nginya thirikari na kana nĩ macenjetie mũtũrĩre waku? Nĩ maũndũ arĩkũ macenjetie? Rĩu maũndũ marĩa macenjetie-rĩ, tũngĩtua kũgana ng'ano icio-rĩ, ona rũtingĩthira mũthenya ũmwe na rũtingĩthira thikũ igĩrĩ, tondũ nĩ ng'ano cia magegania kana cia gũthitũra andũ, tondũ maũndũ mau marĩ kuo hĩndĩ ĩyo, rĩu gũtihana ũguo, rĩu nĩ gũthũku. So he's saying for him to explain about his history would take not even 2 days, will not be enough. 2 days will not be enough. But he finds that the world has just become bad. Comparing how it was and now, he finds that things have just turned to be different. Maũndũ arĩa macenjetie kĩrĩa-rĩ, ta mau Guka-rĩ, ũngĩtũhutĩria ndagĩka ĩmwe-rĩ, mau-rĩ, onayo nĩ yatũmire gũcenjie, tondũ ũngĩandĩkirwo nĩ mũthũngũ, tuge rĩu no andĩkwo wĩra nĩ mũthũngũ, ũrute wĩra ũcio ũigue nĩ wanoga ũikare thĩ, mũthũngũ agũkore ũikaire thĩ, egũgwĩta Kamau, kuja hapa yumbularifu nigga. Rĩu-rĩ, wambĩrĩrie kũhũrwo na ngundi, wambĩrĩrie kũhũrwo na hĩ na mateke. So he's saying during the Mau Mau time, if a white person would find you seated when you're supposed to be working, maybe in the land,
Full. And then you'll be beaten. Yeah. In all ways. You'd use anything that is there to actually to beat you. Even a rock. Hey, okay. Leure. Muthungu angiakuguthire. Riu turi o haria ha mbara-ini ino wetirwo Burari 4. Burari Cenji. Ungiahutirie muthungu uguo hanini agutware njera no ige mieri iria ukuohwo. So what happened if by any chance the white will be beating you and you by happen to like touch them, he'd take you to jail and decide how long you stay in jail. Riu tukihurwo muno tukiigua riu ni twarakara tukiambiriria guthondeka uria tungiaga kuhurwo na ni twathondekire twathondeka ri tukiuga ni tukurwa na muthungu na ni twaruire. So he's saying when they realized that there was too much of torture, they decided they now had to fight back with the white. So they had to come up with a strategy how to fight for their rights. Riu riria twathondekire mbara tutihariirie tondu tutiari na micinga itu no kiria twari nakio ni ruhiu ni ikimu riu tugithondeka mbara na tutiri na indo cia kurua. So they had to organize how to fight with the British. The British had the guns, but for them they didn't. What they had was the sword and the spears and the pangas. Riu ri tukiambiriria mbara itu na tugithondeka andu tukihoya Ngai tukiheo hinya wa gutura micinga na tugitura. Riu ni twambiririe mbara na muthungu tukirwa na muthungu ni twaruire mbara na muthungu mbara nene muno. So you say they had to pray so that God would give them the strength to do the fight, and he also gave them the wisdom to make guns. So God gave them the wisdom to make their own guns. Muthungu mumenya ni twaruire nake muthungu twamukoraga akiria irio hindi ni tumithondekete ni yambiriirio twakora akiria irio thaa 7 hindi o tukiri na tumicinga twitu turia tuturite na no turaturwo na no turatwarwo kuria andu aria mararua. So what they would do to fight the whites, they would actually meet them when they were having the lunch and just invade them. Twakoraga muthungu akiria irio thaa 7 tukimwira mikono juu akoya moko riu agakunyita mbahati tukamuratha ndio twina micinga na tukora. Muthenya ucio kuu itura riu riakoragwo ri iruru muno kurora mahendimeni na macibo makamuhura muno tondu ni moraga muthungu. So they were actually chiefs that time. So they either would kill a white. That night would be chaotic because the chiefs, remember the chiefs were appointed by the British, they would fight them for the whole night. So that day then they kill like a white person would be a total war over the night. The next question? Chief and yeah. Ni twaruire muno. No onginyagia igikinya mbara nene muno yarwagwo mathaa kindu ta kwa mufano kindu mathaa 24. They would actually fight for like 24 hours non-stop. 24 hours non-stop. Athungu aingi ni mathiaga akorwa arari na shamba yake agakora mundu akamwira riu nie ni nguthama Kenya na ni ngugutigera mugunda uriku mbara riu hindi o ni hire muno agacoka kwa Ruraya agutigira mugunda. So how they secured the pieces of land when the British realized that the war was too much, someone would just tell you there is too much fight, I'll leave you this piece of land and then you would just fly back to
Britain. To Britain. The next question. What did you want to be as a child? What did you want to be when you grew up? Okay. Ni marori atiriri. Ni turi ukakirira turi kirigia kiria. Kia mau. Kana mwathire thukuru no reta marathoma bakugania ngenda gutuika mwarimu ndagitari kana inyo kuri undu mwerirageria gugatuika riu ithuiri ni twerirĩirie kugia maundu maingi muno kugia na ugi wa githomo na andu angi aitu magie na ugi uria mangika ta undu kwa mufano ta gucabithia mabuku na gwika undu ungi nigetha riu tuiguane na muthungu. For them, they actually wanted to get the knowledge how to write the books and also to speak in English so that they'll be able to communicate even with the whites because there was a language barrier. Tondu andu aitu aingi matiathomete mahanaga atia oguo riu magigithoma ona angi ni makoretwo mathiite Ruraya na magathie angi makanyita degree angi magathie Uganda makanyita degree magicoka uguo tugigithie uguo kinyagia muthungu riu ndacokire kugia na hinya wa kuoya mugunda. So some of their family members, their parents had not gone to school, but there are those people who were born after them who went to school. So when they actually gained the knowledge, the British were not able to conquer them anymore because they understand the policies. Tujike marori atiriri marona uturetwo matui ati kana mwaturagwo no na niki riu uhoro wa guturwo matu ni uthaka twacaragia uthakare woneke toria riu ungihumba tai kwa mufano kana wihumba shati njega kana kiratu kiega riu ni maritati twacaragia. Okay. Uturwo matu nigetha wikire tunyamuha hau wikire tunyamuha ho riu uguo niguo atumaga tutwe matu. So for them, the reason why he has his ear piercing was actually to do for beauty. So they would actually pierce their ears and then they would hang like, you know, jewelry on there. So it was just beauty. They were looking for beauty. Tondu ni kwari nyimbo cia mithemba nyimbo icio ni nyingi muno ona itingigwetekania uria nyingi tondu kwari rwimbo rwetagwo kibata kiathiaga theta twinire hanini kuga kibata na kibata ri ni kuga ni ukorwo na ruhiu rwa njora umire kiharo ugirwo ngemi ya tumia ngemi nicio ciugagwo na ko matikwe tondu riu uria uronwo gika wega uria urabira ruhiu na ni ungioigire ang'ania matiguthoitha kibata no uria ukuga thoithe riu mukambiriria kurwa na hiu riu muguteithũranwo ni athuri mugakirwo tiganai. Okay. So Bukai is saying they had cultural activities where actually they would gather together and they would actually, someone would demonstrate his skills, like his fighting skills, and women would actually like celebrate, and then they would do like a competition of who actually would dance better than the other. And they had thousands of songs that they would sing in every season. Ndari umwe wayo na ndari mubango ucio wa kurua na nitwaroire umene twaroire ri twaroire kinya muthungu akiambiriria kura guku gucoka Ruraya riu ni kuga rwimbo kiria kabara kau ni gatugunire otiga handu haria hacokire hagithuka muthungu arikia gucoka Ruraya no ti othe ni kuri maheirwo citizen aikare guku acio maheirwo citizen riu agagiuka riu agakikwira mugunda uyu ri ni ngugutiniria no gwacokire gugithuka
Andũ aitũ Agĩkũyũ aitũ rĩ twatigĩrwo mĩgũnda nĩ mũthũngũ rĩ makĩambĩrĩria rĩu ningĩ nao gũtũtunya one. So Guka actually participated in Mau Mau, and some of the British, they had a chance to become citizens. So they actually gave the citizenship to live in Kenya. But Guka had said, those are some of the people, because they big pieces of land, they actually also gave to some of the Kenyans who actually engaged in the war and they did not have somewhere to live. So they were given residence. Any other Did he have any career that he wanted to be when he grew up? Ayethuka ukaroria atiriri kana uri mwana kio kienda gukura ri kana kuri undu wenda gutuika ta mwarimu kirorire nĩndendaga gũkorwo ngĩmenya ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kenya. Akorwo nĩ kĩndũ rĩ rĩu ngenda kũmenya ũrĩa kĩrathondekwo nĩgetha naniĩ thondeke, na nĩndendaga mũno gũthoma no ndiahotire gũthoma tondũ baba ndarĩ na hinya wa kũhota gũthomithia, no andũ arĩa maithe mao magĩire na hinya wa kũmathomithia rĩ nĩmathomire, ona angĩ magĩthiĩ Rũraya, ona angĩ magĩthiĩ bũrũri ta wa Uganda gũthomera magĩthoma magĩcoka magĩũka. Okay. So Guka actually wanted to know about what was happening in Kenya. He also wanted to gain the knowledge so that he was able to make like different stuff. But he didn't get the opportunity because his parents were not able to educate him. Though there are those people where the families were able to take their children to like in Uganda, and they actually went to school and succeeded. Yeah. Any other query? Good to go.